Kũhĩtũkĩra watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Wakiri na mũteti wa NASA Miguna Miguna ahamũrithĩtio kuma gũkũ bũrũri-inĩ kuona ndarĩ na ũraiya wa Kenya ĩndĩ nĩ wa Canada. Miguna akĩrĩkana gũkorwo atiganĩirie ũraiya wa Kenya na kuoya wa Canada kuona hĩndĩ ĩyo gatiba ya Kenya ndĩetĩkĩrĩtie mũndũ gũkorwo na ũraiya wa mabũrũri merĩ. No thutha wa gatiba njerũ kũhĩtũkio mwaka-inĩ wa 2010, Akenya arĩa ũraiya wao wakanjĩtwo nĩ magĩire na mweke wa gũikia ihoya werũ nĩguo kũheo ũraiya wa Kenya rĩngĩ. No kũringana na mwaria wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Mwenda Njoka, Miguna ndaigana gwĩka ũguo. Nĩ gĩko gĩkĩ rĩu gĩtuthũrĩte ndũgamano ya mĩario gatagatĩ ka Akenya ngathĩ itiganĩte, makĩria kuona gĩcunjĩ gĩa 16 kiugĩte mũndũ o wothe ũciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ ndangĩtunyũkithio ũraiya wake nĩ ũndũ wa gũkorwo oete ũraiya wa bũrũri ũngĩ. Ngĩrora gĩcunjĩ gĩa 14 article 14 mũhari wa 5 very clearly ũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo thĩinĩ wa katiba ĩrĩa ngũrũ nĩ wareganĩte na ũkenya waku njokere rĩngĩ, katiba ĩno njerũ yoka no nginya ũngĩekire kĩndũ gĩtagwo application for registration, ũrie thirikari ĩgũcokerie ũraiya waku. Rĩu angĩkorwo ndakĩria apply we ndangĩtiga harĩa 14 mũhari wa 5 arũge tu 16 atĩ uge tondũ aciarirwo Kenya, no nginya tũthome katiba ĩta ibuku rĩmwe o ta ũrĩa Bibilia ĩthomagwo yothe ũtangĩoya kaverse kamwe uge nĩko ũkũma nako, ona katiba noguo. Miguna Miguna arĩ mũhũranĩri gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa kaũntĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũbataraga mũndũ gũkorwo arĩ raiya wa Kenya mbere ya kũhĩtũkia kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Kĩũria kĩnene arĩ kana Miguna Miguna ahĩtũkirio gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu atarĩ raiya wa Kenya. Ũhoro wa citizenship ya mũndũ ũrarũgama MCA, na twaigua mũndũ ũrarũgama MCA no cio qualification ciake no ta mũndũ ũrarũgama kĩ governor. Mũndũ ũrarũgama MCA thĩinĩ wa article 193 mũhari wa 2 gacunjĩ ga C gakauga wega mũno, mũndũ ndetĩkĩrĩtio kũrũgama governor a MCA angĩkorwo mĩaka 10 mbere ya gĩthurano gĩkũ ndarĩ na citizenship ya Kenya, mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio mbere ya gĩthurano gĩkũ. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari nĩ ĩna ma na nĩ thuthurĩtie na ĩgakora Miguna Miguna ndararĩ na citizenship ya Kenya kana nginya ũmũthĩ citizenship ya Kenya, nĩ njuge rũhonge rũrĩa ingĩ blame niĩ nĩ rũhonge rwĩtagwo IEBC. Kũringana na Mwenda Njoka, thirikari ya Canada nĩ ĩrandĩkĩire Kenya ĩgĩtarĩria kwaga kũiganĩra na ũrĩa raiya wao akoretwo akĩagagio nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ugĩte ũracũngĩrĩirie matacũkie ikinya rĩu rĩa kũmũhamũrithia, ikinya rĩrĩa Akenya aingĩ matarerĩgĩrĩire. Igoti-inĩ inene gũkũ mwena wa Milimani, mũcirithania Luka Kimaru nĩ athire mũtabarĩri wa rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ Major Gordon Kiharangwa kwandĩkĩra igoti mwĩhĩtwa wa ũrĩa Miguna Miguna arekorire moko-inĩ make na macũngĩrĩrio kũhamũrithio nginyagia Canada. Kana watho nĩ ũrarũmĩrĩirwo harĩ kũhamũrithia Miguna Miguna kana aca nĩ kĩmwe gĩa ciũria nyingĩ iria igũthiĩ na mbere gũkorwo ikĩyumĩria. No kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Canada nĩguo gũkorwo ũrĩ mũciĩ mwerũ wake Miguna Miguna. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.